Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Peter Claver. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma marũa ma mbere ma Paũlũ kũrĩ Akorintho, mũgwanja, 25 nginya 31. Ha ũhoro wa arĩa matahikanĩtie na arĩa mahikanĩtie-rĩ, ndirĩ na watho kuuma kũrĩ Mwathani, no nĩ ngũheana rĩciria rĩakwa ta mũndũ mwĩhokeku nĩ ũndũ wa tha cia Mwathani. Ngwĩciria kũringana na mathĩna ma matukũ maya, nĩ ũndũ mwega mũndũ agĩikara ũrĩa atariĩ. Angĩkorũo ũrĩ na mũtumia, ndũgatigane nake. Ũngĩkorũo ndũhikanĩtie, ndũkahikanie. No ũngĩhikania ndwĩkĩte mehia, na mũirĩtu angĩhika ndekĩte mehia. Arĩa mahikania kana mahika nĩ magĩaga na mĩhang'o ya thĩ, na nĩyo ndĩramũgitĩra. Ndĩroiga atĩrĩrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mahinda marĩa matigarĩte nĩ manini, na kwoguo arĩa mahikanĩtie nĩ maikare ta matahikanĩtie, arĩa mararĩra maikare ta matararĩra, arĩa marĩ na gĩkeno maikare ta matakenete, arĩa maragũra Maikare ta matarĩ ene kĩrĩa magũrĩte, nao arĩa mehang'agia na maũndũ ma thĩ maikare ta matarĩ namo, tondũ thĩ ĩno ũguo ĩtariĩ yerekeire gũthira. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwarĩ ũyũ ta gĩthikĩrĩrie ciugo ciakwa, Mwarĩ ũyũ ta gĩthikĩrĩrie ciugo ciakwa. Mwarĩ ũyũ ta igua, inamĩrĩria gũtũ gwaku, Riganĩrwo nĩ andũ a kwanyu o na a nyũmba ya thoguo. Nĩrĩo mũthamaki angĩĩrirĩria ũthaka waku, amu nĩwe mwathani waku na no ũmwĩkĩrĩre. Icokia, Mwarĩ ũyũ ta gĩthikĩrĩrie ciugo ciakwa. Mwarĩ ũyũ wa mũnene no riri mũtheri e naguo. Nguo ciake itumĩtwo igĩtonyanagio ndigi cia thahabu, ekũrehwo kwĩ mũthamaki e na nguo iria njarĩre igema, airĩtu amuumi thutha arĩa a thiritũ yake o nao nĩ gwaku mekũrehwo. Icokia, Mwarĩ ũyũ ta gĩthikĩrĩrie ciugo ciakwa. Mekũrehwo na gĩkeno na ndũrũhĩ matonye nyũmba ya mũthamaki, handũ ha mathoguo hagacoka ciana ciaku, Iria ũgaatũma ituĩke anene kũndũ na kũndũ thĩ yothe. Icokia, Mwarĩ ũyũ ta gĩthikĩrĩrie ciugo ciakwa. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Mwathani nĩ wa kwĩhokwo mĩgambo-inĩ yake yothe, na ciugo ciake nĩ cia wendani. Aleluya! Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka, ithathatũ, 26. Nake Yesu akĩrora arutwo ake akĩmera atĩrĩ, Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ athĩni, Nĩ ũndũ ũthamaki wa Ngai nĩ wanyu. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ ahũtu rĩu, nĩ ũndũ nĩmũkahũnio. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũrarĩra rĩu, nĩ ũndũ nĩmũgatheka. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ rĩrĩa andũ maramũmena, makamũrega, makamũruma, na makamũcambia nĩ ũndũ wa Mũrũ wa Mũndũ. Rĩrĩa maramwĩka ũguo-rĩ, kenagai na mũrũgarũgage, nĩ ũndũ kĩheo kĩanyu nĩ kĩnene mũno igũrũ. Ũguo noguo maithe mao meekire anabii. No rĩrĩ, kaĩ inyuĩ arĩa atongu rĩu mũrĩ thĩna-inĩ! Matukũ manyu ma gĩkeno nĩ mathiru. Kaĩ inyuĩ mũhũnĩte rĩu mũrĩ thĩna-inĩ! Nĩ mũkaahũta. Kaĩ o na inyuĩ mũratheka rĩu mũrĩ thĩna-inĩ! Mũkaarĩra na mũgirĩke. Kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ rĩrĩa andũ othe mekũmũgathĩrĩria-ĩ! Atĩrĩrĩ, ũguo noguo maithe mao Magathagĩrĩria anabii a maheni. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa Yesu ambirie kũruta arutwo ake, amonereirie njĩra ĩrĩa ĩkũmarehera gĩkeno kĩa ma. Kũringana na Injiri ya ũmũthĩ, no twĩyũrie mũndũ angĩkorwo na gĩkeno atĩa e mũthĩni, kana e mũhũtu, kana agĩcakaya, kana akĩnyamario. Ona akorwo maũndũ maya nĩ matũmaga ngoro yũrwo nĩ thayũ na yage gĩkeno, nĩ matũririkanagia atĩ mũtũrĩre ũyũ no wa ihinda inyinyi na tũtingĩhota gwĩtongoria Ngai atarĩ ho. Thĩna, ng'aragu, maithori na mĩnyamaro igagĩtuĩka ta ibuku rĩa gũtũthomithia kwĩhoka na gweterera Mwathani. Mathĩna na mĩnyamaro ĩrĩa tũgeragĩra itirĩ na hinya wa gũtũtigithũkania na irathimo cia Ngai hamwe na gĩkeno kĩa ũthamaki-inĩ wake. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa gĩkeno gitũ, ona mũtũrĩre ũngĩikara atĩa. Yesu acoka oiga atĩ twĩmenyerere mũno tũtikahenererio nĩ ũtonga, hũni, ngumo ona gĩkeno gĩa gũkũ thĩ. Twĩmenyerere tondũ gũtherema gwitũ kwahota gũtũma twĩyone ta twĩiganĩtie na tũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũrathimaga. Kwĩyona ta mũndũ eiganĩtie nĩ ũgwati mũnene tondũ no kũrehe mwĩtĩo na mwĩĩro wa ngoro atĩ gũkũ thĩ mũndũ nĩ egũtũũra. Mũtũrĩre ũrĩa mwega na wa gĩkeno nĩ wa gũtũũria ũthingu na kĩĩrĩgĩrĩro. Ona mĩgũnda ĩngĩaga kũruta irio, na ciugũ ithire mahiũ, ona bengi ingĩiyũra mbeca na mũndũ akomagĩre itanda cia thahabu. Nĩ wega kũririkana thĩ ĩno ũguo ĩtariĩ yerekeire gũthira. Nao arĩa matũũrĩtie ũthingu megwatĩre gĩkeno gĩa tene na tene. Nĩ tũhoe. Mwathani Yesu Kristo, reke ngoro citũ ikũnyotere o we wiki. Reke tũkwende o we wiki na tũkenagio nĩ gwĩka wendi waku. Twakũhoya ũtuonie njĩra ĩrĩa ĩgũtwerekeria gĩkeno-inĩ gĩtathiraga. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo.